Onjoria 120 kuma wodi ciothe cia kaunti ya Nyeri nio matanyitwo kugunĩka na ceki ino ya mirioni 30 iria cia kwarahũra biacara ciao. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio wobici-inĩ cia Ngabana Kahiga kuria aragĩte gĩikaro na onjoria aya. Koguo ni undu wa ni mubango wa guteithĩrĩria andu aitu tondu riu niwe gutikire na thayo, maundu ni mahetanire, biacara nyingi ni cia hingirwo. No ngirora thutha witu ni ukona ati andu aria turahetia andu aria mari mabiacara manene ni andu a kawaida. Nduthi-inĩ gatagati wa indo iria iraheanirwo kuri anake niguo meyarahũre mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngĩgũgĩa na gatuthi gakwa ndina guko gwa kwĩna gathĩna no yage customize na negere mundu athiage nayo nyone ahote kudega kwega kanyamu ati ndiramenya mwana wako gutihingwa kahuta ndu guteithia anake ni na mbeu nini especially hĩndĩ ĩrĩa turarĩ na COVID-19 ni ndirakenera undu uyu na no nyende nginya kurika ngĩundu ni ukundeithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ona gũtuĩka kĩgĩna gĩkĩ gĩtinaheanwo hĩndĩ ĩno nĩ mwĩhoko wa onjoria arĩa marekinyĩtie gũkũ atĩ meranĩra ma Ngabana Kahiga nĩ megũkinyanĩra. Rĩa angĩ nĩ mũndũ ũrĩ na nduka yake no nĩ ĩrakomete hanini nĩ arenda kũmĩũkĩria. Na kuo taũni-inĩ ya Karatina o kaunti-inĩ ĩno kĩama kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra onjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩhete ngombo itarĩ na njoherera kũrĩ onjoria anini nĩguo kwĩyũkĩrĩria thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Tondũ mahinda marĩa maingĩ turemagwo nĩ gũteithĩka nĩ tondũ wa kũheo funds ciĩna interest, tugakorwo tutirahota kũria biacara citũ nĩ tondũ wa my interest. Turageria kwenda kumarĩra na njĩra ya kuga empowerment na nĩgetha magĩe na opportunities iria mangĩkorwo metigĩrĩte kũingĩra thĩinĩ wacio, thĩinĩ wa honge ta cia gwaka, thĩinĩ wa honge o ta iria ingĩ cia thĩinĩ wa tourism, na andũ arĩa tũratageti nĩ andũ makĩria ma ngiri ona kuma 10 na 20 gũthiĩ na igũrũ, tondũ makĩrĩ kuo na rĩrĩa tũrario Karatina sub county ĩkĩrĩ na ahũri a biacara ingĩ mũno. Oho onjoria aya nĩ magunĩkĩte na mathomo kuma kũrĩ gĩkundi gĩkĩ ũrĩa mangĩhota kũhũthĩra ngombo icio itekũmatindĩka ũndũ mangĩremwo nĩ gũcicokia o ũndũ ũmwe na biacara ciao kũgacĩra. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.